Aikari a itura ria Matambĩrie mahũndũkĩire kwĩyenjera ithima nĩguo mone narĩ maaĩ mangĩmahotithia kũrũmbũiya mabataro mao. Yo mũndũ ona tondu wa connect maaĩ ri maya ma project ri no marirehe thĩna ri kuhũthĩra mbeca nyingĩ almost nĩ kuhũthĩra ta ngiri 4 kana ngiri 2 kuhũthĩra ũconnectĩrwo maaĩ wale mũno kũrĩha wale macio mori ũmwe kana mĩeri ĩrĩ ri no gũtinio megũtinio tondu na maaĩ marĩa ma project iria plotire ciakĩrwo maaĩ Alea maikara wakaaji wakishindwa na kulipa hiyo maji wakikatiwa bado wanakuja tu hapa kwangu na nawapelekea maji na nikiwapelekea maji nitapata kitu. Nĩ thutha wa gũkorwo mathĩnĩkĩte kwa ihinda nĩ thogora wa igũrũ ũrĩa mendagĩrio maaĩ nĩ kambuni iria ibatie gũkorwo ikĩmatambĩria na oho makaga kũheo maaĩ maiganu ona thengia ya gũkorwo marĩ kĩhumo-inĩ kĩa maaĩ marĩa manyuagwo kũngĩ. No twarĩkia kũmaruta mũtitũ twamakinyia kũrĩ andũ marĩ Githunguri ta hau niho yaingĩrĩire makĩoya maaĩ na makĩambia gũtũrĩhia na matiatũrĩhire mbia iria twarutĩire wĩra kuma kũruta maaĩ kũrĩa mũtitũ kũmarehe kũrĩa raia ĩrĩ. Maaĩ maya nĩmo manyuagwo Nairobi na nĩmo manyuagwo kũndũ kũingĩ, koguo twenda tũcokerio maaĩ maitũ nigetha tũhote kũrĩma na tũhote kũrera ciana citũ. Rĩu marendekithia metĩkĩrio marũgamĩrĩre ngwatanĩro yao ya maaĩ nĩguo mahote gũthondekithia na kũingĩria o mũciĩ maaĩ mao na oho magĩe na maaĩ maiganu ma kũnyua na kũrĩma. Na marĩkia gũkana charges ciao magĩtũrĩhia toguo waigua arĩmi makiuga ciringi 380 starting charges kana starting fee na kuma hau andũ acio maaĩ macio ndũkae kũrĩma namo ũnyue namo ũnyue maaĩ tu no he ng'ombe no ndũkae kũrĩma namo cokerio maaĩ na nĩgetha tũcoke ithuĩ tũbange bodi itũ we are able to do that tũbange bodi itũ ya kũmanage maaĩ wona bodi itũ yanjĩrĩria kũmanage maaĩ nĩ tũrĩmenyaga maaĩ maitũ ũrĩa tũrĩkaga namo. Ũmĩrĩru wa maaĩ ũneo andũ arĩa mamenyire maaĩ ũrĩa makauma mũtitũ ĩrehe mũndũ wao ĩtwĩkĩre service cia maaĩ ĩtũcokerie maaĩ tũhote kũrĩma nginya kabakũri ta gaka gatirĩ kĩndũ na atĩ nĩ gũsanitize tũrasanitize tũtikarware COVID. Tũhotage kũrora maaĩ maitũ tũrĩ ithuĩ enyewe twoko nĩ handũ hathũka tũkamenya nĩ ithuĩ tũrĩthondekithĩria maaĩ macio koguo mathĩna macio mothe ithuĩ nĩ tũkũhota gũkua nĩ tondũ maaĩ nĩ maitũ. Thĩna ũyũ ũhunjĩte kuma Matambĩrie nginya matũra mariganĩtie ta Kambũrũ. Thĩna wa maaĩ ũrĩa ũkoretwo itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie aikari gũkũ kwĩyenjera ithima ta ici nĩguo mone maaĩ ma kũnyua ona thengia wa itũra rĩrĩ gũkorwo nĩkuo maaĩ marĩa maumaga na manyuagwo Nairobi na matũra mangĩ kaunti-inĩ ya Kiambu maumaga no thogora wa igũrũ ũrĩa marĩhagio nĩ thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmatungatĩra magacũngĩrĩra gũkorwo makĩethera njĩra ta ici nĩguo manyue maaĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matambĩrie rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.